Exodus chapter 1, very fast. Dama emwe. Omothe ndenda kwaria uhoro wa maundu kana undu umwe na nigugweta maundu matatu maguo. Andu a Ngai, andu aitu ndirenda kwaria uhoro wa guciara. Na tuguthie na inyue kuma haria guciara kwambagiriria tutonye nginya maternity na tume na mwana. Amen. Garoya. Na nitokuma na mwana. Na tokuma na mwana tu gotiro no mwe wito okoinukia na benarezo mwana atigwo mochari. We'll make it home with child, with a baby. Did you hear me? Bena oriorona atwa igemena gwa omothe uyu gatagati gake heo kira Ngai ahete ona thuthuria wa guthuthuria maundu maria makoragwo hitho-ini nendeketie kumenya maundu matatu mangituma wage mwana no tori otari mwana. Undu wa mbere uria utumaga mundu wage mwana ni angiaga mbegu. Ongiaga mbegu gutire magetha. When you are denied a seed, you are denied the harvest. You can manage the house. Mundu wothe utari mbegu ndari magetha. Ona atumia aria maikaire haha ona ngikorwo na hinya uigana atia wa mwiri no hage mbegu cia gukuhe mwana ndungigia. Undu ungi utumaga mundu age mwana ni angikorwo we ndarenda kugia. Dauga undu ungi ungituma mundu age mwana ni angikorwo we ndarenda kugia. Na mundu ndarenda kugia mwana ahang'aga mihango o imwe no ria urenda. Dauga mundu ndarenda kugia mwana ahang'aga mihango o imwe ta iria ihang'agwo ni uria urenda. Tondu eri ni macemanagia kwa ndagitari wa kuhinga na wa kuhingura. Mutumia mwe klinikine yakoria na arikorwo ndagĩa kamwe kandahagĩre maĩ harĩ ũngĩ ũkoragwo raini-inĩ ya kũhingwo. Gĩtũmi kĩngĩtũma mũndũ age mwana nĩ angĩkorwo nda yake ndĩnyitaga rũciaro. Angĩconceive nda yake ndĩcabaibaga gũkua mĩeri kenda, ĩkuaga trimester ya mbere kana trimester ya kerĩ. Tondũ ũndũ ũrĩa tũthomete ithuĩ nĩtũĩ mwana agaĩirwo nĩ ndagĩtarĩ trimester ithatũ, mĩeri ĩtatũ. Na o thutha wa mĩeri ĩtatũ harĩ ũndũ wĩkĩkaga mwana-inĩ ũcio agathiĩ ĩtatũ ya mũico agaciarwo. Kũrĩ nda ciho citakuaga nda nginya mĩeri yothe ĩrĩke. No mũthĩ ndĩrenda kwarĩria nda icio ndaciara rĩu na ikoretie tamu. Hey! Reke tũtigane na ĩrĩa ya mbere tugire nĩ kwaga mbegũ. Kĩu nĩ kĩhunjio kĩa mũthenya ũngĩ. Ona gĩkĩ kĩoyo ũtendaga mbegũ nĩ ndĩhunjia hĩndĩ ĩngĩ na prophetess Monica nĩ agwĩtire haha akiuga kũrĩ andũ amwe gũikara thĩna-inĩ nĩ kwenda kwao. Tona tũmahe dynamics cia gũciara makorwo matũrorete o ũguo ta ng'ombe yonete iburi. Ndĩrenda gũthiĩ ũndũ ũrĩa kwenda kũrega naguo mũthĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩgiria wane mwana ũgĩe mwana nĩ kwaga hinya wa gũciara mũthenya wa gũciara. Did you hear me? Na hau nĩho kĩhunjia gĩakwa kĩrĩ. Kwaga hinya wa gũciara mũthenya wa gũciara. Kũngĩkinya mũthenya ũcio-ĩ, haha nĩho Ngai athondekire mũndũ wĩtagwo mũciarithania. Mũciarithania etagwo mũkunga na Gĩthwaĩri, na Gĩthũngũ etagwo
etagwo midwife ona ngekora mundurume etagwo midwife na ritwa midwife ritire gender ate mundurume na mutumia. Midwife is a midwife ni mundu uri oteithagia mundu guciara. Mundu ucio ri aingi aitu ni tutogorete mieri 9 na mahu no kiria twagite ni midwife. Tuturahunjirio ni prophetess na turora very strongly to mweri wa 9 toruga January andu ni mandikeire Ngai na makiohanda othe he mundu utarugire mwaka na resolutions no kira Ngai tireto na Ngai kweto na Ngai kweto na nitotogora mieri 9 wena rio riu to mweri uyu na watigio Sunday igire unike kale musiaru amwe pio ni urona ino diru magirie kumira no kiria kiagite no musiarithia tahoya Ngai amuhe aciarithania. The Bible says in the book of Exodus, can you rush with me to the book of Isaiah chapter number 37? Chapter number 37, please. Isaiah 37. Muhari wa idatu. Isaiah 37 muhari wa idatu magikimwira atiri Hezekiah oiga o muthenya wa umuthi niguo muthenya wa thina. Kathikiriria haha no tare ciara icio utare niguo muthenya wa hauga wani tutwarane kanitha uga wani wetwo ki muthenya wa uga wani thina. Ndirareria kanitha wena matu ndirareria ahunjia maikaire thi ndirareria ma business ladies ndirareria ma businessmen ndirareria ma secretary ndirareria itonga iria Ngai arathondeka ndirareria kanitha wa rucio ati umuthi wira Hezekiah niguo muthenya wa thina. I thank God Prophetess Monica you came na no wegane guka on without invitation. But this message has been yours. You have prophesied that in the Torah, and when you are prophesying, the message grew in me. The difficulties, some of them are going to share. At Hezekiah, got ready. Or another one, what they know. Nawago mano, Toto mudanya wago shara, gotukora go togo, gaparate kaore orasiara, na moshiaridania. Hey! Nehedra modu ahora bo makovi, akera go. Push. Nera mutumia nyita wakaihinwo. I thank God we have doctors here. We have even gynecologists. Megoko. Muthenya wa muthenya wa gomano. Toto nini dana korwo githoma. Dr. Kongo. Nikere guturia maundu maingi muno widely. Na one day ni dasheria matana tia thibitari moitheko gweta. Haha gikaro-ini. Tuina ndagitari murata wakwa. Ngienda guthoma kaundu kengi atumia. Tondu ithuĩ arũme mũkĩũĩ tũciaraga mĩeri 9 mbere na inyuĩ mĩeri 9 thutha. Tarĩ mũtiro nĩ njũĩ hau. Ngĩkora mũthenya ũcio mũtumia. Oh my God, there is something I want to tell you. Nigetha mwana atindĩkwo aume ndatindĩkagwo nĩ mwago. Ngai andicainire nĩ ruo rũtindĩkaga mwana. Oh my God. It is pain that makes you deliver. Oh, will you get me today? Neruo rutumago tindeke mwana na ongiaga ruo ongirwaga rwekiragwo na mae. Dagitari agetha ruo rugekirwo kiboyo. Wetako kwibada kuinducwo. Okainducwo pain. Na tumiare mwana inducwo pain. Jo akorwo ni maneruo mae mau makoni maneruo. Nyonia inaguoko mbere ya TV. Nyonia inaguoko. If you know it is painful. Akoni mwene hareruo. Nyonia inaguoko. Nyonia reke TV one tondu we mutumia. Be proud of being a mother. Akoya murigainie. Tari aigua ruo. Kemwere ne muthenya okoragwo ruo. Na ni ugukora mundu thutha wa ruo rou ena tuhatha
Kurenda mehinya we. Ndĩrenda kwarĩria kanitha wa matukũ maithirĩro, matukũ mena ruo, matukũ mena frustration na gũkũnja, thĩna hana tarĩ gũitwo ũitĩtwo, kũmenwo na gũthinĩkanio na ngomano. Ndĩrenda gũkwĩra mũthenya ũcio nĩguo Hezekia araria ũhoro waguo, atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thĩna. Thoma. Nĩ mũthenya wa thĩna na wa ngũmano ona wa kũmenwo nĩ ũndũ twana nĩ tũkinyĩrĩire hĩndĩ ya gũciarwo, tondũ hĩndĩ ya gũciara nĩ kinyire, na hinya wa kuohoka ũguo mahutu namo, na nĩ twatũmũra mĩeri 9 ona mũthenya wa gũciara nĩ wakinya, ĩrĩa ĩtagwo nĩ ndagĩtarĩ due date. No thĩna nĩ gũtindĩka koime, nĩ gũtindĩka tondũ kũrĩ andũ twĩ nao akoragwo nginya aikarĩte hau karaumĩra ahingĩte. Kũrĩ andũ twĩ nao, oh my God, mangĩmenya ũrĩa mangĩgeka gatanoima morage. Kũrĩ andũ mangĩka makũgũthe ũtananjia gũtindĩka gakuĩ, ona kũrĩ mangĩenda ruo rũu rũingĩhe rũprorong'wo nĩgetha onoge ũkue na mũkue na kana. Nĩkĩo Hezekia arauga atĩrĩrĩ, nĩ mũthenya wa thĩna na wa ngũmano na wa kũmenwo, to mũthenya wa gũciara nĩ mũkinyu, no hinya wa gũciara hatirĩ. Rĩu haha rĩ no hokire mũciarithania, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. All you need is a midwife. Amen. Ngai aramũhe midwives. Prophecy ĩno ya mweri wa Kenda ĩrohinga toguo yarathirwo, ĩrohinga igũrũ rĩhanyu, no ĩkũhinga nĩ ũndũ wa prophets, kũmũhe nĩ ũndũ wa kũbelieve, kũheo a prophet who will act as a midwife in your life. I believe today I and the team of clergy that you have here, we will midwife you. Amen. Na ijanyu nĩ mekũdeliver kĩũndũ kĩu tũyũ ũiguaga wĩ nakĩo, no kaigua ta gĩakinya hĩndĩ yakĩo, o hĩndĩ ĩyo gĩakinya hĩndĩ yakĩo hakaga hinya wa gũciara. Na reke nje mũrĩ kaũndũ kamwe, mũthenya ũcio ũkoragwo wĩ wa nduma, andũ a Ngai, mũthenya ũcio ũkoragwo wĩ wa ruo, ũmwe wa ruo nyambere witũ, mũthenya ũcio nĩ wa ruo andũ a Ngai, tondũ he maũndũ mana mekĩkaga. Mwana nĩ akuaga hau, nyina akainũka, kana nyina nĩ akuaga mwana akainũka, kana erĩ nĩ makuaga hakaga wainũka, kana erĩ nĩ mainũkaga. Inyuĩ ndamũhe hakana. Amen. Ndũngĩkua mwana mĩeri 9 ũcoke ũinũke na betheri atĩ ũnyite macuka ũguo ũkĩinũka woria nĩ andũ mwaneha na mashopping marĩa ũrekĩte mothe na iraĩ na taritari. Ũyũ nĩ mũthenya wa ruo, mũtumia akĩinũka ũguo na indo iria aragũrĩirwo etereire kana atĩ nĩ gakua during delivery. Twauga roho ũcio ndũkũwaki maica-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigũtũũra o mwaka tũinũkaga na nabe, tũinũkaga na diaper, tũinũkaga na macuka, ciana igatigwo maternity. We must deliver. Amen. Ngomete kana dede andũ arĩa makoragwo merĩndĩ metereire mũthenya ũcio, andũ mũndũ horo warogi hanini oĩgakorwo nĩ ũrigicĩirio nĩ andũ aithitũ, ndũkanareke mamenye mũthenya wa gũciara. Mũndũ nĩ hitaga mbere kehera ĩrio ta wiki, tondũ nĩho makoragwo metereire nginya arogia kĩroho, nginya arogia kĩ matieragwo mũthenya wa gũciara. Ũkĩaria cioneki iria wĩ nacio ndũkahe andũ due date, ndũkamahe due date. Ona tũkĩaria ũhoro wa ciana cia kĩmwĩrĩ, ndamũrire mũtumia pastor ũmwe ehingĩirwo nĩ atumia kanitha airĩtu intercessors, makĩnyitana makĩambata kĩrĩma makĩhoya akue, na mataimithirie atonya maternity mamenya nĩ athiĩ rĩmba nao magĩthiĩ kĩrĩma igũrũ. Na ndĩmũbundithie ũhoro wa rogia kĩroho wega, na ndaga kũmũbundithia hunjia rĩngĩ mokaga gũkoma mũbundithie understand the spiritual witchcraft. Arĩa mohaga ndagĩka ya mũico makĩrĩraga magĩtanaga mahoya mau tu paraphernalia, tu rituals, tu irogi
gakiohaga what you are doing. Na no iguaga na Ogikuyu-ini riria mutumia hagwo ndagaciare hagwo amenywo ni athie guciara makoya nganango ya kiondo giake makanyita ya muico na muico magakundikithania na mukanda uria kiondo gikuagwo mutumia ucio ndangiuma maternity. And we have them even today arobia kiroho aria maturaga metereire success nikio ndio qualifyaga gukomba na ugakombera 500,000 wambiriria wira ona ingĩ ũkaruta kwa ngumbato no ndĩrenda gũkwĩra ũũ wacikia wĩra-inĩ kawĩra gagakua ori ũkwendaga gũciona mũthenya nĩ wakinya ona wagũra nguo na wajia gwĩka kũ prospect by December January ngokorwo ngĩtwarithia ngari yakwa mwene wĩra wathiĩ ũrathiĩ no na wĩra wakwa ũrathiĩ wathiĩ ũguo ũrathiĩ ukagĩra mĩcere nginya na gũkũ ngurubani ũkĩrehaga na wambĩrĩria na wagũthimwo na kiro Ngai gagũkinya level ya kũrehe na pick-up ũgakinya ũkagũra yaku o rĩrĩa weciria nĩ wa settle gũkauma kĩũndũ from nowhere kawĩra gagathira ũgĩgakinyĩra kariũke ũkendia kĩea gĩkarĩo ũkendia gĩa kerĩ kawĩra kau gakarĩa gagakũrĩra kĩrĩa ũrarĩ nakĩo nagacoka gagetirania. I'm telling you ũmũthĩ roho ũcio we are crushing it under our feet in the name of Jesus. Tarosho muri ni uraigwa. Do you know what the problem? Demo hujerie. Nemo ngoda kuigwa. Ni kuri andu thĩinĩ wa Exodus chapter 1 meta gũciarithania na andũ arĩa othe magũthũire matithũire we na nĩ wega tũhunjie na inyuĩ andũ a priesthood ũhunjĩri ũcio ũngĩ ndakwĩra ũkamwĩra tiwe ũthũirwo haya ndũtigĩrĩre nĩ wera mũndũ tiwe ũthũirwo na wona andũ matarĩ na mũndũ ũraigua ũkamwĩra tiwe ũthũirwo ngoma athũire multiplication. Am I hearing somebody? Ngoma athũire multiplication na gĩkũyũ nĩ kuga atĩa gũciarana ngoma ndendete kĩndũ kĩraciarana na nĩ njũĩ kũrĩa tũgũkũmanyitaga kũrĩa andũ marĩagwo nĩ kiugo kĩa Ngai tatigage nĩ mũndũ ũrĩagwo akarĩo nĩ ũhoro mũndũ ũrĩagwo nĩ ũhoro ũyũ reke rĩu ngũhunjĩrie we ũrĩagwo ũrĩo kĩrĩa gĩtũmaga ngoma rwe na gũciara tondũ Ngai kuma o mbathĩ na igũrũ kiugo kĩa mbere oda ya mbere ya Ngai ndĩarĩendanai oda ya mbere ya Ngai ndĩarĩikaranagiai oda ya mbere ya Ngai ndĩarĩteithanagiai oda ya mbere ya Ngai ndĩarĩheanagai oda yake arĩkia komba Adamu na Hawa amerire ciaranai moyũrie ciaranai moyũrie ndĩndũ tarĩ thĩ ĩigana atĩa angĩkorwo niĩ nyumĩte gũkũ ngatuĩkania ngatonya Amerika na ngagĩrĩra mabũrũri mangĩ thabarĩ ya mathaa rĩu ũtarĩ wĩrĩtwo Ngai ngwĩka atĩa ndũngĩtambitha ũgatambitha rũgama haha ũkaigua arabu kama ndendo ũtarĩ Kenya ũrĩa igana wongerere Uganda wongerere Somalia gũtarĩ mũndũ onau wongerere Amerika ũrĩa igana itarĩ mũndũ onau coka wongerere UK na Canada na mabũrũri marĩa mothe nginya kuo hĩndĩ na Malawi na Ghana ũcoka ũkore andũ erĩ mũthuri na mũtumia mũndũ amakora haha mũndũ serious mũndũ wĩna mũtwe mwega amera rĩu rĩ mwĩ haha nayo nĩ ihũriai ndamba gũthiĩ ihũriai ndamba gũthiĩ o nĩguo Ngai witũ ahana na nĩetĩkĩtie na nĩoĩ mũndũrũme ũyũ na mũndũ mũkoyũ nĩ makaihũria thĩ rĩu ta njĩra ndagĩka ĩno thĩinĩ wa thĩ nĩ hatarĩ mũndũ nĩ kũmũrĩ mwathimũkaga mũndũ Ngai witũ nĩ Ngai wa multiplication wona kũnengera handũ ihũria kabiacara kau akũhete ihũria ministry wĩ nayo ihũria kĩthomo kĩu wĩ nakĩo ihũria harĩa hothe ũreciria gwĩka na mwĩtĩkie mũthenya mũrĩa ngĩũkĩra ũguo ndĩna mbia itegũtinda ngĩmũthaitha mũhe ndĩna mbeca ciakwa mũgoka Sunday mũmake rũthingo rũrũ ndĩrũtwarĩte nginya wabici-inĩ hagaikara open ngacoka ngera Ngai wa multiplication ona haha ihũria tigaga gwĩthimĩra na mĩkanda ndĩreria mwanake ũyũ woĩ ndagĩtarĩ thĩinĩ ibuku rĩa Isaiah 54
Ikaga nyumba ya single. Jikaraga single tongerio single. Ogotoro guo. Eba 2 bedroom. Na komo uga gane kwa mwana ono tani. Na koga ukoni kwa mwa. Ona kone 3 bedroom kago na kogo kone kwage. Na kogo kone guito na muthe na jari ho. Emoji adwere command ya be ona damerire danagai ona damerire nyitana imoko ona damerire omanagiriria yi mau ni maudo ma fauro mama hujitio ni fauro mama okaduza miaka mingi mithiru ngaigana na shuguri mwendana kana muikane ni hanyu ni nyumo kureana mitwe mwaga kuiguana thina ucio ni wanyu ni nyumo gustressana ni nyumo kunywa dawa ni nyumo gute time yanyu tondu andu mastressana ni time yoraga ya gwika development mau mathina manyu kiria Ngai arenda order ya mbere ni we nawe ciarai na hatina negotiation akoro we haha moko maku mati multiplyaga wanyita indo kunyihainyihaga. I'm praying for you today in the name of Jesus. Yenda ndo wahutia kendo okera modo ngehe ngiri atuike millionaire na ne ngiri tu omuna ngerete ngiri agatonya gikomba akauma na shati igiri oguo cia kamera oguo na sigura matatu na tigo na ya mana mpea ya Mieri na ya Mieri shati cia kamera acamania Bishop JJ amweterio mogini na matano acamania na araho amweterio ngiri na matano athondeka ngiri 3 na arahetwo ngiri acoka gikomba ringi auma na ithano abatedia 15 ugicoka kumurana ne ngiri yahetwo within a month mundu uria ne bia raiga bengi tondu ni ari moko ma kuciarithania Ngai aromuhe moko maraciara. Kamoko maku igoro uga moko makwa brother sitara magukugira giohure none ngomenya ukihura ndukwariria moko maku adikwenda gutigwo na thutha na nikiahoria ijoka ingi matarathimagwo tondu rira andu mareka we Gitahi kogo ngwendaga woe moko nawe uge ringi moko makwa maguru makwa todo Ngai hamwe na niĩ no Ngai ore kowe hamwe nawe Ngai wa can you say multiplication na nekio da mutumia yumaga ciana iria ciothe ukienda no utigira guciara mwire tu angeje guciara na miaka 12 agakinya gukinya menopause no ciara ciana 17. God is God of multiplication. Na nikio wana garazimeta mutangoko goko na ne juga wega biu yona na goko ya jamba jogo lita rimwe yono ni jamba ciona na jogo lita rimwe egaciara matumbe makemera kigima magokomereria mukaria na magatigara magokomereria ti ate yona no na wekare tia rimwe egerera jamba riki ekona no na rimwe so ekihuruke yona na jamba once ekarekia matumbe makemera kigima mukaria na magatigara magokomereria ngui yohanda eciaraga twana 12 ngorowe yohanda eciaraga twana 12 na nĩ rita rimwe ndenda kwaria roho ucio wanyu ati mwabataraizwo kiroho once muraciara multiple kids in the name of Jesus. Oro wako fertilized, how you'll be fertilized. Gamuthomithia muthenya uria ungi ngabundithia horo wa kwaga mbegu. That's another day, because you cannot be pregnant without fertilization. Okay? Nehinya. Na nikio Biblia yukaga atiriri, mundu utari kioneki where there is no. Am I hearing you? Where there is no people, there is no fertilization.
multiplication, so there's no multiplication. Okay? Did you hear me? And when you fertilize, knocking your menyere kiukita. Na nikio thia kliniki kuona ndagitari na tugacoka ringi ona ringi mundu utathiaga kanitha utathiaga ngwataniro utarutaga icunjĩ cia 10 utarutaga mihothi utatungatagira Ngai na hinya go survive kionekini. If you don't go to, do we call it antenatal or postnatal? Antenatal clinic. Ere mutumi athiaga ataciarite. Postnatal ni after delivery. Antenatal is before. If you don't see your doctor when you are pregnant, chances are very high for you to lose the pregnancy before the full trimester. If you want to survive through the gestation period, no ginya ode ndagitari. Kora mate kunyitana kidirauga ginya ndiki. Chai moyoria Canada. Jo Kenya iki ona gethora iki. Yo bodo. Kede mara batuga mara ro kayore. Chai moyoria dena ndio kayore kuma masiba ginya kayawan. Utire. Take imagine ona wewe wala ho. No uria Ngai bana ni athie. On the works, why? Are you serious? Do you hear? No, it's really true. No mathabu ma Ngai ni bataraga undu ungi tondu ni aya maciari oyo. Otitikerenie. Maciaro oyo ni oyo. Torore haha. Oyo ni oyo na moyane maciari oyo. Nakio oyo. Marino oyo maciari oyo. Nakio oyo ni oyo. Nakio maciari oyo. Utarara ihalo hana. Maciari oyo aya na moyane no oyo. Moyanere maciari oyo. Oyo nake oyo. Maciari oyo. Motubimo ya tapo. Kweta baba watapa. Biharia nake oyo no oyo manyitane matibasiabo mesistat no oyo. Asokoja magaragaria maciari atatu. Aciara atatu na maciari kamwe ni hadi ya atatu. Ndio hana hatia. That is God of Vene ayo. Ukayora eso. Na waya mada merege turayeri. Maperelia maisako. Makira gadora imasiari oyo. Na kahikio ni oyo. Na masiari oyo. Na kahikio ni oyo. Ere masiari oyo. Ahikio ni oyo. Oyo yana no oyo. Masiari oyo. Tarai. Ke ugadorai. Ke ugadorai. Hey! Kenya ihore ogwo. Shumare ihore. Africa ihore. Canada ihore. UK ihore. Finally tutawahita. They are there. Yale juu. Matafu magai. Don't give up. Hoyo hinya wa guciara. Muthenya wa guciara wa Kenya. Ni hoi kwa mundu akiuga ndambire na kioski igiciara supermarket ngegura kirori kia mirigo yandika ndereba gicoki ngagatuka kagigicagi ngeja kurithia ngeja kwenderia andu iria ngeiga nguku ngeja kwenderia ngu ngeja kurima riu ngitonya real estate riu tuguraga migunda niyo twaturangaga gicoka ngeiga bengi sakona ni itu twenda riu kuiga akukwanjiriria society ngecoka ngandika andu akwanikaga njua ona tucukugana indo no arakwira kina giaciarire kina ndambiririe na gakari kamwe andu ingi wonaga me successful ati mambirie kuroria iria estate
iliana muithikiri ona ni maguru magiciara muithikiri guciara pikapu omothe ni ndiri Ngai witũ aromũtotibrai Ngai aromũmultiply kĩndũ itekwenda nĩ ũhoro waranĩtwo kaingĩ nĩ prophetess Monica gũkũ keca-inĩ na nĩ ngũregana na roho wa Ibrahimu wa kwĩrwo nĩ ngakũrathima ũciare ũihũrie thĩ nĩ wega nĩ gwagĩthire ũguo na ithuĩ twĩ haha twĩ maciaro ma Ibrahimu no angĩ nginya we mwene ndatũĩ ndatũtigire ndatigire tũrĩ aciare rĩu maica mau ma Ibrahimu magũciaraga nginya ũtarĩ kuo magũciaraga nginya wakuire tene mau nĩ ndare Ngai atũma mũciare rĩu mũrona na maitho atĩrĩrĩ tũthomangĩre hau kwambĩrĩria mũgwanja nacio ciana cia Isiraeli igĩciarana mũno nacio igĩkĩrĩrĩria o kũingĩha igĩthegea mũno nacio igĩthiĩ ikĩgĩaga na hinya o mũno nacio ikĩiyũra thĩ ĩyothe. Thikĩrĩria haha ciana cia Isiraeli ndora wega nĩgetha ngwĩre mũranagia na ngoma kĩ na ndorothe me haha mwambĩrĩrie maũndũ makabĩru we ndũgakue ngoro wĩ mũndũ wa bata mũno. Come on, tareke nyone mũndũ wa nabĩru kĩũndũ-inĩ kĩnene kĩbĩrĩte Ngai karĩ inyuĩ atheri mũiyũire gũkũ Ngai ũguo Ngai tũna andũ matũhũ ũguo Ngai nĩ ũkũĩ me haha kĩmarĩrie Ngai kĩmarĩrie ngwĩra thĩna mokĩire ha kĩrĩa ngoma akũragia na kĩrĩa nginya andũ anyu makũragia rĩu thikĩrĩria ũigue ciana cia Isiraeli ikĩingĩha mũno Ngai akĩra Adamu ciaranai ngoma nĩ aiguire na ngoma nĩ enemy number 1 wa multiplication ngoma nĩ athũire handũ haraciaranwo na ndona ta mũraciarana ta mũradevelop ta mũramultiply nĩ aiyũragwo nĩ roho wa gũkũnina na wa gũgũcokia thutha. Isiraeli matanaingĩha na mũnyite wega mũraya witũ mũthamaki wa Misiri tauma na thĩna nao no mangĩharĩ ngoma ciacia thomariria ndirĩkĩenda makinanyita hau nacio ciana cia Isiraeli igĩciara mũno nacio igĩkĩrĩrĩria kũingĩha o kũingĩha igĩthegea mũno nacio igĩthiĩ ikĩgĩaga na hinya o mũno nacio ikĩiyũra thĩ yothe magĩtigĩra tyranny of numbers tondũ maingĩha na magĩa na hinya mũno. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo gũkĩgĩa mũthamaki ũngĩ wa gũthamakaga bũrũri ũcio wa Misiri nake agĩkorwo atoĩ ũhoro wa Jusufu nake akĩra andũ ake atĩrĩ andũ aya ciana ici cia Isiraeli rĩu thikĩrĩria harĩa ngoma ciciraga rĩu ciĩ mũcemanio ona kana ũtige gũthoma Bible ndore nĩguo wega rĩu ngoma ciĩ mũcemanio mũthamaki arera andũ aya ciana ici cia Isiraeli nĩcingĩhĩte mũno ona ningĩ nĩitũkĩrĩtie hinya tondũ ũcio rĩ matanaingĩha aumako nĩkĩ gĩkũgiragia thĩnio nĩo ũngĩkona ndũrĩ ũndũ ũrakombos you are doing nothing. Ero Ngai no gakora gwaku gwĩkũiye ero gakirĩrwo nĩ mũndũ mũraranagĩria kamenya hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kũingĩha ngoma na atumia aingĩ moraga o rĩrĩa watwara mwana cukuru mwana ingĩra cukuru warĩ habithi wega na amenya rĩu mwana nĩegũtobora tamu ĩyo yothe hatarĩ handũ njĩrĩte ithe rĩrĩa ũkoraga nĩ orire wekaga mũtumia angĩmũ nĩ arorire toria cukuru nĩ ndĩhe wewe hizi cukuru nĩ ũguo he kĩndũ ngomona na amenya wacha nigonge o rĩrĩa wambia nĩrĩo mĩcemanio yambagĩrĩria
orira wanja kwenda kuhika nilo bara sio kiraga bila kanitha-inĩ na nĩ kũgocanga atumia kanitha ũyũ mothers. You are true mothers. Charity and your team, I thank you. Tondũ ndĩgo bara ya atumia na yuthi kanitha nyingĩ kwĩ bara cia atumia ya kũrũ na mĩyuthi na kũhũra mohiki. Ũhiki ũcio ti mũthenya ũcio mũtungatĩri ũnyitithania no ndini ĩyo kuma tondũ mũhiki ũcio nginya nĩ te mũritũ ũguo koti mũritũ ndũngĩrĩ na thĩna nake thĩna ũrokĩra mot nĩ ngoma no karigũ nginya mũtumia ta ũcio amenyeire kũ mũritũ ũcio nĩ mũritũ iwanda mũndũ amenyagĩra kũ no gacitheremia ta wĩ Ngai no thokaga kiriniki gwaku ũgĩtaragĩria harĩa ũramonire ndamonire Rũirũ niĩ na maya thaa 8 cia ũtukũ gĩkĩngĩ-inĩ gĩa thitima manyitanĩte ũguo thaa 8 kawewe wocimani wewe woimaga kũ wewe waumaga kũ wawe kĩenyũ kĩa ndaimono kana nĩ kũrota ta mũndũ ndĩronire andĩkĩte woro-inĩ ya mburi atĩ mũtigwo na wega Ngai nĩ ngoretwo ngĩhoya Ngai atĩ nĩ ngũthiĩ nja ya bũrũri wĩra wa thirikari na nĩ ndĩronire wĩra Canada na Ngai nĩ egũtũma thiĩ na visa nĩ ĩroimire thendio andũ a Ngai tondũ ngomboka next week hamwe na family yakwa mũtikanjeherie woro-inĩ ya mburi mũreke twaranagĩrie ona thimũ ndigũcenjia na ndacenjia nĩ ngamũra ndĩna ĩrĩkũ tondũ nĩ Ngai wĩkĩte ũũ hau thĩ arĩkia kauga ndĩrarotire ũguo hwaĩ na rũciũ no ko ngarota na UK mũthenya ũcio ũngĩ no ko ngarota na America no hwaĩ ndarotire na Canada mũndũ ũcio ahũrĩte koguo na mũndũ no arote wĩna ihu na agũcambie mwasi ulinitisha sana bwana. Multiplication rĩrĩa ũtarĩ ũndũ ũreka ũtirĩ mbara no mũtũrie ndũgũ na mamu wanyu nginya thaa ici nginya mũthenya ũrĩa ũkenda kũrehe mũtumia mamu wanyu mũkinyanie hau o rĩrĩa wenda kũingĩha no thiaga mũciĩ na mũtumia twathi kũrĩ mamu wanyu ũguo na mũhiki ũguo ũgoka mũthiro ũyũ wa James ũkona mamu wanyu wetu atahinga nĩ wega maitũ nĩ wega tũgire kwanyu nĩkũ mũrang'o ũrĩkũ tũwa mũrang'o ũrĩkũ agaturi agaicajirũ nĩ wega nyũkweho ĩthogwe muoyo nĩ wega thengio karibu nĩ kĩrĩa nĩ mũrarugĩrwo ageta mũriũ na hau ĩyo kĩrĩ ngoma ĩyo nĩ ngoma kadakwĩra ũcio kagũkũ hey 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 other my dad hey abomination no hey achoka ke yokire hau mwake thimo tigo gĩthi wega ndũrĩ gĩũka rĩngĩ tũgĩũka kwanyu tũmenyana na aciari kana mũndũ haya thengio tũrĩũka nĩ ũrĩgĩũka ndarĩ kĩrĩa rorio ũyũ nĩ kũmakamaka tondũ mũriũ akora arehaga mĩtuĩre gwake nĩ yagaywo ũmwe wĩ kũrĩa akora aheagwo 2,000 nĩ amenya atonywo nĩ ngoma thũ ya mendereo thũ yake ya mendereo when you start multiplying tell me bila rĩgo nyingĩ tene twĩna gũkũ kuruguri tũkiurĩrwo no rĩu thũ iria ndĩ nacio kwanja iria tũrutaga wĩra ũmwe John hates multiplication. Ati atuane maike hamuno gũgwĩkwatia kĩrĩa kĩratũma maike hene gũciara koguo no tũrũgamirie gũciara kwao Ngai tũthamakĩrĩria tondũ ũcio
wega tutware andu aya na ugi ni wega tutware na ugi nigetha mangeikeha na gucoke hihi guke itari nigetha matikana otukane na thu matigetukanire na andu aria mangikorwo mari thu citu macoke mahurane na ithue nao moime bururi uyu more so tuchete riu tegora riu mundu anina gutaka multiply na uthikiriria hareta jeje ugithiurura yo thiuwe mundu anina gwatia ikinya ria mbere Lilian nake ucio tondu ucio makiumaga makimaigira akaburu tondu ucio makigirwa rugamiriri nigetha mamanyarire na mirigo iria mari maigagirira nigetha manyarirwo na mirigo miritu kindu kia mbere ngomekaga ni gukuhe hardship. Listen to me, ngoma mbaga gukurituhiria muturire waku kaingira kindu gitagwo confusion ukanyitaniria maundu matandatu marito nginya we muiretu ihinda riaku ria kumultiply ria guciarana ria kinya ukorio ni mwasi akuhikie muthenya uria wetikira hakaumira arume angi 10 na mbere yo matirokaga riria wetikira tu na mana mandora manahika hane moi muthenya uria wauga nigukuhikira nirio hamiraga boy ingi 8 na ingi ina mbia tariti ginoge kama mukauga hai haha ne ndereana na imutu cio gokaga nginya haku aria woikaraga mundu agoka na ngari arugamia ngari uguo ni rimo wahora mundu rorerete in fact makekureketio hau ni boda ukoria ngai ndetega ngai ndetega no aya giothe moka nithu matumitwo meto time no tugukurituhiria murigo utembau ukona wangu magirini ukandikira uyu give me a break na ya ni 10 uratiga uyu woyo ni aya giothe makamemania hakutari gite kia gavana magatuma hanyu nyekie koma nginyoka hanya kanini ndawonya kanini ora wari wamanya guthie kaire tu wari wako kenyito ni musanganga gituika kiongororia uria mucie kwa paka gwake kwa wanya guthie matika glory bikiri asa kapai maundu makene fane no kasi na imagine mundu okite kwa kudeti na itika ata hapa paketo itika ya boyfriend kare kimecha bawe nakyo itika atratao charity ocio waitika gikora haka njiro kina kirori yaka occupy parking ya neighbor ya gina makanegena kirori kiragi hasari teja kama gorodati tu gikora kaigwa duthie gikinya kihorio ati uria horaga kora mundu ucio aruta jacket ya kilo 3 agikobia agacuria hau na ne duthie koragwo ne duthie pakete koragwo hana taina ke haina mete ogwo ne ke hogwo na saidimira gaikao taritha saidimira karo kionguvia we gaika ehoreire otari mutwe jangiri we kaikira gwaku toturiria riothe kwagia guciara multiplication nirio ngomarehaga wira muritu nginya wa mutu nginya wako decide nginya power yako decide ukaga na moka guthukiria tu kamutheni gaku mukira hotanire mutwarane wega kamundu kara kwa understand kamundu kwa ino kiheo gia saruni na kana daga kwa ngiri thate kakugira saruni kioskine handu kana kike container ini na mukinyokie no makari moka warega arume acio othe ngoma kihingiriria murango wa multiplication tondu rakoma toro kaigua ta ugukua no itingai no arori no aduthi no amaguru no amuithikiri
no a container, no a urparo, no a mkoko. Kinyoke yake ikana ni ure ru kwenda. Gai ko maroga miothe we onanie. Gina do atame akegere. Before another opportunity comes. When you feel you are at the time of multiplication, watch out. Some other chances come about you and not godly. Ona tumia na hakoto kidomoga sema tika to Sunday service. Oke moja muthenya uri ahikire. Wiki yo nero ndio muno. Ginya ndo materega ile atende. Ndio mahora thimu. Agora rari kana. Como ya no, akemuke. Bakona mo passport. Ito tiana na mo passport. Ndio muke. Na ndio rahiki. Ukamwambia tora akomuke. Akwira, haya ndoiguete. Akenda ikiria buke gicigo ine gya Shanzu. Ndio mo buke wa Shanzu. Ndio rahikirio nero ni Manila. Okoria gai na muke. Gai ate oriria dahika. Just 2 weeks dino kama rama. Dino kama where were you? Dino wiki dire tu. Kumba dahika. I wish I knew. Rahikiria buke hiyo ni goma. Mushokeki kaza muratan ki mwashimwa. Wish you all the best as you serve people of Shanzu. Nani dahikire, let me serve my husband. Dashamania mwitu mudahikania. I'm sorry to tell you this. Okay, you do yeko. Guy, you look wow. Kimwa hivi kile kuonenda kile kinyato akijulia kawe wako magetahi. Kawe wako ma. Kimwa yeye akijira tele. Onjere akijira. Kai, ndio mama kenete. Kimwa leo. Akone muhiyo mufio aforipo. Mukinekera musafu gutheja. Itako chance. Ukanena mweno ole oge. Eko chance yathie. Let it. Mudodo we haho kinyerete mundu mari ndogo na ina hitadirie na no urakinyira kande ona niwe ina mucii oyo kwa iguru Fio no uraki hapo iyo nitwatwa ngamwarike mwe form 4 ngamwarike mwe 3 aliai mato nyumba-ini ya Ngai na rura mwandikira WhatsApp kinya SMS ukimuraga kiu no kinya githie ukiruma na mutumia ucio wa mundu ucio irumi cia wana thimo-ini ati Ngai ucio na wahikirie yodo siga na ovyo Ngai kwa kale hakiri kwenda huko icio nezo cia nezo cia ke shohororia ignore them. Nyanya iswagi yako ignore. How do we ignore? Kana chote taji tuanenda ofisini ya. Ya. Angalia. Ignore. Did you hear me? Multiplication. Gochiara. Mara mwana wera morito mathiega ikinya rya kere. Ikinya rya kere riu. Nao magigiakira Firauni matora ma kuigagwo indo na mo nimo metagwo Pithomu na Ramasese. No riri ona kungituika ati andu acio ni mama tigana how di verse 15 ndo atai verse 15 nake muthamaki ucio wa Misiri atere andu anu maje kuingia haje mona wera wa ritoha kogo muthamaki ucio cira ethieke atona to mahewera morito no mararitoha. The more they afflicted them, the more they multiplied. Jetekeria kwa ikiri roho cio thino ari twara